rwimbo ruru rwitagwo Ihua Remix na no rutuike rugambi thiini wa thimu yaku ikira star 811 star 404 ash na ndukariganirwo Inoro ni mucii wa aini othe. Njoroge. Yes. Daniel Kigoshi wa Waimeri ena Ivashari. Ni muthuri mukenu rucine. Ni ajira ngugeithie. Ne etereire kuigwa gatheti ciroiga atia. Na turaria atiriri umuthi ti endia a migunda marorio. Acha. Umuthi ni endia a nyumba. Na ti endia othe a nyumba makoro mari oru. Acha. Na ti endia othe a migunda makorogo mari oru. Njoroge reke tucianjie ndeto ici. Tondu cie magatheti-ini. Na mase producer witu record ura othe tukuga. Ni undu wa rucio rutoyo. Kuri miaka ya kurati katiriri niguo ngoda kwira. Gatheti ro nikite uthuthuria igathuthuria andu ene kambuni koretwo gikoni andu na kumahene niko makira manyumba riu anjiria rugendo nigetha andu manyite nikito kuga. Kuri mwaka wa 1820 1820s ndio ona guka itongo cia batiari aciare iyo ni miaka magana meri mithiru 200 years ago. Cia generation cigana nyinge ino niguo andu makomagira ndarwa nyinge ona gikoyo-ini muthungu ndokite thiini wa bururi wa America kwari muthungu wetagwo Gregor McGregor na ari mujeshi wa kuma bururi wa Scotland. Ni athire kou bururi ucio wa America agicokaniriria andu akimera rehei besha hena kundu nyonete ndimwakire na ni kundu ndere-ini cia iria ni ta Ireland niguo America hindi iyo aria mari kuo makigirira besha hindi iyo Njoroge mundu ucio agikira muhuko pound 1.3 million 200 years ago agikira modo yake 1.3 million pounds 1820 cingiagurire Kenya. No atara ni basi gana 1.3 million pound rio no muthi unginegerwo 1.3 million pound ni wagarurira murire wa irio mundu ucio niwe wambiririe woici wambiririe hindi wa migunda andu kuhenio atirehei becha tumwakire riu reke toke guku Kenya akenya aria mahenetio muno no horo wa gwakirwo nyumba gutari ni America okuria McGregor ambiririe gutunya andu na ahuri biacara amwe aguku Kenya aria oru ri maraima guku Kenya magathie America magokana kindu kiria ito concept concept ri kuga atiri ni turagwakira nyumba hano na mundu ri we America tondageta uka kwamba guthuthuria irakwa ati ari agetikira na kaingira box ni mahuthirite social media muno makahuthira channel cia YouTube muno magathie kuria US magacokaniriria andu aitwara mathuku magana thina na ruo ruinge muno makamera rehei becha tuikuruke kuria Kenya tukamwakire micii Njoroge wagithinjiite ka uria mugikuyu atikaga muthuri ogwitwo Jero ni akorire kambuni iretwo Wilston Homes Limited ena muoroto wa kugura nyumba ya rumu ithatu Bangalore. Ni nyumba iriku? Bangalore nyumba itari ya gorofa na nyumba iyo ikorwo na kamuruti wa wira niko ga servant quarter. Akirwa atiriri igirira ciringi milioni 8 na 950 sita hakuhi milioni 9 gwakira nyumba ya bedroom cigana bedroom ithatu na ina ga servant quarter kia ini kigana atia kia ya 50 by 100. That is making sense. Iyo thogora ucio ri ti muruguri ganiko mieri ere thutha ucio Jero ni aigireire cash ya ciringi milioni 2 kuri account ya kambuni retwo Wilston Homes balance yari ya ciringi milioni 7 akirwo icio ukuriha na ihinda ria mieri 15 o mweri ciringi 463. Toke mwaka wa 2022 kuri mweri wa 11 hiria rututhikarite mieri igana tukarete ruta mwaka omwe Jero ni athire ti mwaka omwe ni mieri ena tondu majanirie mwaka wa 2022 mweri wa 7 July gethira August gethira September gethira October gethira ni mweri wa gatano na no wigwo ni ambite igire milioni cigana iria cia mbere igire
acoka riu cinge ero ria ririhaga wani arita kwi milioni na kindu na Njeru aikaraga kuria America na nikuo nonire kambuni yo ikimaketwo thiini wa channel imwe ya YouTube ya mundu koragwo America riu ri nituoka mweri wa 11 2022 Njeru nioka kurora riri nyumba yake agikora ndire yajia gwakwo ona muthingi hatire umenye ndutete milioni 2 gacoka ngaruta 400 o mweri mieri ina guo turari uhoro wa kindu milioni 4 Njeru hindi ria oririe Williston kai kurathi atia Williston ajirie kumuhe deto ire na inconsistency deto itaranyite deto drahe deto wega Njeru tondu no mundu mugi agetha private investigator na agetha wakiri akimera muthie mwike kindu gitago due diligence Dimathi gweka due diligence makorire Williston Homes arendia nyumba ya mundu ungi uretwo Magic Consultancy Limited stiari cia taigwe nita ukore ndirathoma mohoro ma matemo one akorire nyumba ti cia Williston nyumba cire ni cia mundu uretwo Magic niwe wina nyumba no Williston oraciendia kaiga ni ciake na mundu ugwitwo Njeru nderitwo guo haria kiambiriria-ini wagiritu kianjiriria ukanjira mugundo nyumba ino ndirakwenderia ihana uu ni angania ona iko we broker ndino ukibroke matindikana muno tondu megutindikana magithikinya igoti-ini Kiambu wa githinjiri matindikana muno ri Njeru ni maiguithanirie atiriri ni egucokerio mbia icio less 2%. Kambuni ni kumuruma 2%. Ginya umuthi uyu ri ginya umuthi uyu ri akirehangwo na kuratika Williston Homes yajirie gutithia gicenjia repayment proposal na yari hagiri 653 na 300 na singi 322 ri on August 2023 ri the family to cut communication makiagutika kuyathimo kambuni ino ya Williston ri niretikira atiriri ni tuoire mbia ciake deposit ni tuoire na tuoire on which the house was to be built yani uri arerwo umuthi athiiri uhoro wa mugunda ri tigwa kerwo rucio bica iria araheo umuthi ri ticio akaheo rucio koguo irera mundu atiriri ke gwakire nyumba kumbe mugunda uria arenda yake ri ti mugure nduri uratuika wao meaning mbeca iria waigirira cia deposit ri ciramba guthi kugura mugunda Williston Homes ni yao Williston Homes ne gatheti roiga hagigia cira Williston Homes thomena githungu taurira maito Njoroge yes Williston Homes is owned by Egidio Kenyanjui a former sales manager of Banda Homes Limited. Haya Banda Homes Limited now turerwa atiriri it went under with 5 billion shillings of investors money. Naigwa abathikiriria naigwa uyu mwene wa Egidio ri ari sales manager wa kambuni niguo ni sales manager sales manager wa kambuni reto Banda Homes na Banda Homes ri yatofereire na ciringi bilioni 5 cia andu maigithitie meritwa atiriri ni megwakirwo nyumba Ruiru na ndeciria hatigia mundu ungihana karugano ka Banda Homes na ni yathirire ni yatofereire ni wahuthira kiugo kiega na ciringi bilioni 5 cia andu meritwo ni megwakirwo nyumba Ruiru na kuratika director cia Williston Homes ni Mr. Thuo Marige na mundu gwitwo Victor Musia aria marari na cira urarikana turacira tukithoma igoti ikuruka hau kianda Njoroge ukore atiriri Williston Homes recently named a former Banda Homes Limited its chief executive officer. Haya nigeto soko nige Banda Homes ya toferire na bilioni 5 cia investors CEO wao uria wari CEO wao uria wari CEO nige ni atuika CEO wa kambuni no ya Williston. Andu aya ni amwe ni toguhana umuthi rucio kana thuti ya Blacki ni urio Njoroge oke wikire ya blue Friday okana kiratu kira ndio niyo nakio kia milioni 2 niwe urio Njoroge negocenjia macenjagia maritwa tariu tathikiriria a few meters from the location of the Manor Residence project by Williston Homes is Mahiga Homes Rock Gardens 2 project it is a pale shadow bica icio no menya nigokire nyamu itagwo AI Kamau AI icokete go simulate kana kuonania uria nyumba icio cirakwo cigukoro ihana uria cirikoragwo cie na nginya manicured gardens no wathie kurora ni pale shadow na andu ni maigireire 5.5 million each makiro nyumba ya rumu 3 ni gwakwo ndina mundu rari mwarimu reto Cynthia Mwathi
Cynthia Mwathi arari hakuä kå ritaya kana arorete kå ritaya ta mwarimu Njago nä arorete kå ritaya araigĩrĩra 5.5 million akirwo kanyũmba ka rumu ithatũ karĩa gaikaraga ritaya onake iratoherera na mbeca icio mwarimu arauga oete roni. I borrowed a loan from a local bank and I was guaranteed by my employer, the Teachers Service Commission. Ekũritaĩra kũ? Joseph Mugai akinengera Mahiga Homes milioni 5 na ngiri 500 2019 eterire gwakĩrwo nyũmba ya 3 bedroom o ciothe irahenanio na 3 bedroom. Na Mugai rĩ areciria na nĩyo akaritaĩra thutha wa gũikara rũraya mĩaka mĩingĩ. Rĩu rĩ nĩ moria kĩũria merirwo atĩrĩrĩ moria Mahiga Mahiga merire yes nĩ tuoire mbia tũmwakĩre nyũmba Ruiru twĩ hamwe no rĩrĩ nĩ hagĩire delay tondũ the initial idea na haha niho njoroge mundu batu gweka due diligence. Initial idea yarĩ gwaka gated community collective community gated investment. Ũgĩkĩhota ta gũcoka mũndũ yakĩre haya eterera andũ amwe nĩ marĩhire na angĩ matiarĩhire nĩguo Mahiga aroiga Mahiga nĩ arethitora no gũkorio atĩrĩ tondũ arauga around 15 to 20 clients nĩ marĩhire othe aingĩ matiarĩhire rĩu koguo mbeca cia andũ ikomete tondũ hena andũ matarĩhire na yarĩ yakuongĩte ndĩmwake hamwe inyuothe rĩu wathiaga atĩa rĩu andũ aya marĩhĩte rĩ nĩ mathondekete group ya WhatsApp rĩu maratinda group ya WhatsApp kwĩrana atĩrĩrĩ mũtũtigĩcokanĩrĩre tũrĩkie project no but the buyers marakiuga guo tiguo kwari buyers marauga atĩrĩrĩ this was supposed to be a controlled development developed and delivered to a client at an individual level. Assuming andũ a milioni 20 maneire Mahiga mbeca rĩ o mũndũ amuneire milioni 5 Mahiga na mbia cigana cia andũ milioni 100 na hatirĩ kĩndũ kĩroneka mathi kũ marakorire nĩ gĩthaka certificate nĩ rũkũyũire rũthirũ na kĩ gĩothe. Elizabeth Wangari, Caroline Ogito na Eda Wanjiko, Kenyans living in the US nĩ amwe arĩa maiyĩtwo tondũ makorire project ĩno on Facebook ĩkĩmaketwo nĩ andũ maretwo Certified Homes Limited ĩrĩa ĩkoragwo mwene tagwo Mr. Peter Nyaga no nake rĩ arĩ former executive kũrĩa kwa Mahiga Homes nĩwona nĩ gũcenjania maracenjania one oima Mahiga Homes agĩthiĩ ngeretwo Val kuna kuwa gĩũka na nyamũ ĩho nyonaga mũkenagĩrĩra ta kĩrĩa ta nyoni kĩrĩa-inĩ off plan akĩgira milioni 12 ũngĩnengera mũndũ atĩa mbeca atĩ agwakĩre mũndũ nĩ arĩkia nyũmba oke akwĩra ino nyũmba ũrĩhe nĩguo mũndũ nĩ arĩkia nyũmba Kenyua nĩ andĩkwo Kenyua wa iratũ Kenyua haha wathiĩ atĩa rĩu Kenyua nĩ andĩkwo terera haya wathiĩ atĩa terera ndĩgathome eke kahora we nĩwe wĩtaga Kenyua ta thoma ndũkanjigĩrĩre ona kũngĩcokwo nĩwe wĩkaga interview nake kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ arerirwo atĩrĩrĩ Kenyua arakinyĩrirwo nĩ ngathĩti ĩno nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa kĩo gĩtagwo RESA kĩa Real Estate Stakeholders Association nĩramenya etagwo James Kenyua rĩa gũbatithio ndĩ mwĩ Kenyua wa iratũ araigire I admit there is a big problem in the industry kwĩna thĩna mũingĩ mũno Kenyua nĩ aretĩkĩrire and most people are not honest there are genuine concerns that have been brought to my attention both by local and diaspora buyers and we have so far registered some companies from our association. Just like the government has introduced strict measures on gambling, banning the use of celebrities and content creators to market gambling, the same should be extended to real estate. Nĩgwara Kenyua iba. Kubanwo kuhuthagirwo celebrities kwendia nyũmba na mĩgũnda. Andũ aingĩ matete mbeca cio kwĩtũkĩra andũ maretwo social media influencers. Now it is because individuals never verify the authenticity of the companies they are marketing and are only there for money. Andũ aingĩ tarĩ mũndũ angone influencer kana ona ithuĩ mũndũ akĩendia rĩ nĩ ũndũ kũmenya nĩkĩ ũrendia. No nĩ hairagwo atĩrĩrĩ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na wĩke due diligence. Tarĩu he kambuni ngeretwo Certified Homes Limited ĩyo nayo yahenirie andũ atĩ nĩ raka nyũmba cia ngoroba kũrĩa Kawa West. Ũmũthĩ ũyũ ngathĩti ĩrauga it is a shell of a building. Gũtirĩ ona kĩma na andũ na ta arĩa me America rĩ ũgacoka kaheo wĩra nĩ kambuni ĩngĩ kana ĩgacenjio ĩgacenjio rĩtwa akorwo etagwo Nation ĩgacenjio rĩtwa ĩgetwo Standard
Agoreta go standard. No gatheti. No gatheti. Ni maretwa macenjagia. Na dikana ando ni kumenya mamenyaga makahuthia kana ni kuriguo kana niki ni tuthie kwa TSC. Na ndetigira uhoro wa online Kamau. Najia gwitigira uhoro wa kindu online. Tuthi page 4 Njoroge. No online. Online niko ni. Na mugutigana nacio. Online ni uriragwo kaundu ugabokoria handu hau niguo. Na ugathie ukoria ugahuthira wakiri kana mundu uramenya. Ukamwira atiriri Njoroge tathie undwaririe tathie na tini Njoroge nie tathie unduririe kina. Tuthi page 4 ndeto cio time nyingi. Kuratuika riu Raila na Ruto matiraiguana. Kwina nyugu. Nyugu. Tondu riri he maundu Raila arenda na president aroneka ta ataramukua no rito. Tariu undu umwe uratuma moranwo ni horo wigie kurihwo kwa andu aria mahurirwo hindi ya maandamano ma Gen Z. Raila araigire ni marihwo handu hakuga tukumera sorry ri ni merwo sorry na njira ya kurihwo. Haya. Raila ni aratetera devolution muno. Tariu ni araugire atiriri mbeca cia devolution cikinya 45% ya mbeca iria bururi woyaga. Raila ni akoretwo akiuga uhoro wa barabara Njoroge ri kera na kura ininwo barabara cinengerwo thirikari nene kana thirikari cia county. Raila ni akoretwo akiuga CDF ni yake mubunge we wira waku ni legislation ire ya guthondeka mawatho, representation niko represent andora maguthurire newe ngene ya oversight ya national government. Haya, Raila ni akoretwo akiregana no horo wa abduction. Horo wa ndukunyitwo migwate. Raila ni araregana no horo wa gucokia provincial administration. Kwa turacokia macifu mare mari matene ma colonial era. Tondu tugukorwo tugithie wathani-ini wa kuigio terwo. Tondu macifu mari na hinya muingi muno hindi iyo. Raila ni aroria atiriri thirikari nene ni kireke giaka thoko. Thoko ciagire gwa kone ni county. Ni county. Raila arakuwa na devolution. Raila ni arauga atiriri ona nyumba imwe cia affordable cia county ni mutireke cia kone county. County ni yo mathina makwa o ma nyumba. Raila he mbeca aretie mabilioni cia barabara. Riu maundu macio mugwanja ni mogathetie roiga maratuma Raila na President Ruto majie kuranwo. No ena mundu rogo ucio ni muceneneko senator wa Nandi witagwo Samson Cherargei araugira hakuna kitu kama hiyo. Wako pamoja. We ungienda me hamwe kana matari hamwe? Ni ndio nditangienda magiwa gwikarania kwa ni gukumateithia riri kana gwikarania kwa ni gukumathukia ri o riri ndi ni moyaine umenye ndo mari Pentagon na kama unire gucoka kwira andu ma area iho andu ati ndi manjania mari hamwe ni andu ingi orona oteti-ini ri mari hamwe ona orore nginya githurano iki gioka gia 2027 andu rokona magi umwe akirugama na mwene akirugama uri wa matuiria mari hamwe ona kindu rekena ni nyongerere maenge kindu giatethire President Ruto muno ri ni kuiguana na Gikuyu. Nona akiguana na Gikuyu akioyo ni President Uhuru na akiagikirereria hari Uhuru miaka 10 ya Gikuyu gikimucokeria guoko etwarie ma etutiruge tworagie ma agicokerio ni Gikuyu guoko tondu ni anyihirie haria he Uhuru wa Kenyatta agiko makimuririkana nata kitabu tsoka tore maundu marariria horo wa compensate victims acio a protest acoke kugirireria na kurugamirira na gutetera devolution. Those are very important points. Haya abduction na uhoro wa andu kunyitwo migwate ri ni point ya fata kindu kina fata muno na kindu kiragi ya Kenya ingi uhoro wa kweheria macifo mau kugia na hinya muingi ri ucio ni nduragi ya Kenya uhoro wa construction of markets and affordable housing units in counties ago ni muraka counties ri gwareke gwakwo ni county government. Haya no riu ri hena mundu muge muno na maundu ma siasa uretwo Professor David Monda arauga atia Monda arajira woe President William Ruto muige haria umwite a transactional realist. Transactional ni mundu wiriri transaction ni kuga atiri Kamau turateithania nawe nake one tiukage ati hindi ciothe no kwiyoroya no gutahiora tahia kuri andi no ndi kindu rahe ucoke we Raila Odinga nake umuge haria umwite opportunistic realist nake urore ndoigwa Ruto haria akaiga atiriri turateithania atia nake Raila aikare haria iga atiriri ni ndona kamweke kau ni ngurira kau ndinge gatiga that's a good one mahana uguo. Haya page 6 ugira Kimani Ichung'wa ni araiga atiriri National Assembly ni rauga atiriri ni ragiria mbeca ici gayano no horo wa hena mbeca iria gwatikire mabilioni ma guthondeka barabarai ciariri iria county ibati yongererwo ni matiraiguana matiraiguana county agirwo yongererwo ciringi bilioni 60 Kimani Ichung'wa ni ararega kana tu urarega ni wokire munene niwe urarega county ciongererwo bia tondu rauga atiriri kitwende ria rauga
araiga atiriri the 465 billion is an increase of 65 billion above what was agreed and bearing in mind the physical space of the country is operating in it may not be practical to increase marenda mongererwo 65 billion thirikari ikaiga kugerera National Assembly ikaiga muguo murenda ri ni sawa but kuringana uria bururi uhana kimuhuko ri mutingionerwo icio kwina mbia. I therefore beg to move the House to reject in totality the proposal by Senate. Joroge mundu urahura devolution ni tho ya bururi uyu. No naguo araiga atia mbeca iria muretia ri ni ndire mona ndinaguo haha uririkane mbeca iria muretia ri stingioneka. Cha to page 7. Mugukirutirwo ku bururi ndure waga mbia. Haya. Page 7. Nancy Macharia, CEO wa Teacher Service Commission, uri ufatie kuritaya mweri 30 June 2025 ni athiete rutha rwa etagwo terminal leave. Ni ndu iyo terminal leave ni kuga wathie rutha na ndugacoka wira ringi. Wira ucio ararutaga kuria kwa Teacher Service Commission kwa ihinda riri unyitirirwo ni mundu reto Evelyn Metei. Metei ni acting nginya ndira ngukagia no uga confirm ndo na kana confirm na wira uyu wa kiria uthia miaka 10 tamu imwe ya miaka 5 na wacokio gemwe ndugikiria igiri gogo Nancy Macharia arathire 10 bila break arathire tamu igiri KBB 2 terms 10 bila break kwa Esther Macharia CEO Teacher Service Commission tumodithirie ritaya njaga ru arathire rutha na ndwagire guthie nginya thiko ya muico ndwagire guthie rutha month before nigetha riri ko kwina karuka ngenda guthuthurio gathuthurio na gifangirwo riri tumathabu twaku kigatha njuge aranjiraga atiriri Nancy Macharia ateithaitie andu na ateithia andu na nikuratika atiriri ni arerwa atiriri she was ne ashoketie professionalism ya urutani urutani otwite wa kuheo gitio hende urutani wona gutari riu ni gitio kitari kindu uguo mundu ngenda gugatuika CEO wa TSC uthi wethe maratathi maya uthi gwa KRA uke na maratathi makuonania ni urihaga igoti oko ndurihaga igoti ndungituika CEO wa TSC uthie kwa HELB utuonie ni urihaga kana ni ureketie kuriha githomo kia university roni ruria woire uthie kwa EACC uthuthurio na magukirie ucoke uthie haria kia Burodi DCI wathie kia Burodi ri kwa DCI ri niguo acio nao murekanie nao woima kugerere gwa CRB ucoke ru ugiikia ihoya ria kuri ati ni ukwenda gutongoria hau kianda mundu gitoka mau Njoroge bunge ni rahitukirie andu aria mugwanja maamuritwo matuike commissioners a IBC riu kiria matigia ngero emwe ngero eno emwe ri ni kwari na igoti rigite atiriri matikambe kwihitithio bunge ni mahituketie ru no kwihitithio kandu acio maratongorio ni Erastus Ethekon uria kuratuika ri ni murata wa hakuhi muno na former Turkana governor Josephat Nanok uria thaici urutaga wira kuria state na ndagwa maraigiria atiriri andu makimahitukia maraigiria atiriri they dismissed claims of close ties ndagwa ni mukenira reganire na close ties with the high ranking political figures including President William Ruto and Prime Secretary Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, relationship that MPs feared could compromise their impartiality if confirmed. Tuthie page rere page 8 nona mbeca citurengagwo cia nyumba ni urengagwo by the way ni mbeca icio mundu ithu tukerengagirwo gikingeini mbeca icio Njoroge cikwanjia gwaka mathibitari kiria macukuru mbeca icio ikwanjia gwaka thoko mathibitari na ceceni cia borithi no ndu cio ni ureganitwo naguo ni riri ni nginya mwandiki munene wa kiama gia Kotu kana kia riri gitawati kiama kia aruti a wira guku bururi ni maraiga atiriri ni tukurangira mbeca citu mutigwitikirio kuhuthira mbeca citu ria gutari aiko mwa cirengire nigetha cigake nyumba ri thi na mbere na gwaka nyumba mbeca icio Njoroge nawe njetikia ri no igwaka cukuru wihariria mbia ciaku ni gwaka cukuru mbeca icio uri kuigwe mendekithio ndetere megukihituka mbeca icio ni gwaka thoko thoko cigwako na mbia cituratinio police post ya hanyu etagwo atia Ngema police post ni gwako na mbia icio na mathibitari ni megwako na mbeca iria turarengwo ucoke weri ni ukuheo kanya ga ukomba mbia wiyakire nyumba mundu urengagwo ti utarengagwo ukuheo roni rwa single digit interest tarua kwa mushara waku ni kuma ngiriga ria 49 guthi na iguru ni ukuheo roni uririhaga na 9% jikenya jaka nyumba akwa mushara waku ni ngiri kibao ni ukuheo na 3% roni
rwa nyumba aca aria mathokomaga ngiri 149 gucoka na thĩ rĩ nĩ tuge ta 150 gucoka na thĩ rĩ marĩrĩhaga na 6%, aria mena 150 guthi na igũrũ nĩ marĩrĩhagwo 9%. Ya rĩu koguo rĩ ũguo tũrengagwo rĩ no tũkombe nginya ciringi milioni 5 wake nyũmba ũngĩthi na payslip yaku by the way nĩ wega ũguo hau rĩ hega ni no nona naho ugarũrũku ũcio rohithanio na harĩ hatenyo mbeca ici igithigake rĩu maborithi no rĩrĩ thirikari nĩ yagĩrĩirwo kuona mbeca ta icio kĩgĩna ta kĩu nĩ kĩega mũno atĩ mũndũ no akorwo na gabũroti handũ na nona nĩ hĩndĩ arandĩkirwo wĩra tarĩu tuge mũndũ arandĩkirwo wĩra haha tarĩu twĩna mĩaka igana haha kũmarĩa twandĩkirwo tũtikĩrorete rĩu we kuinora TV na 10 nona hau mbere ndiakĩrĩ ha tarĩu ko twokire tũgĩkora kwĩna kĩgĩna gĩa gũkomberwo milioni 5 ũrĩhage kanyamũ kanini nĩ mũndũ nĩ angĩarĩkĩtie gwaka tũngĩrĩkĩtie tene tondũ na hĩndĩ ĩyo nyũmba ya milioni 5 ciarĩkagia masionate mĩaka 10 before milioni 5 ciarĩkagia nyũmba no ririkane andũ arĩa marakonwo wa US marakonwo na milioni 5 o nyũmba itigwo tuona nĩkĩ kĩ milioni 5 milioni 5 nĩ kũrĩ ngari kwa mũndũ ũgĩgũra ngari ya milioni 5 milioni 5 rĩ andũ aingĩ arĩa mathokomaga gatagatĩ ka ngiri 100 nginya ngiri 500 rĩ no mahote kwa afford milioni 5 kahinda ka mĩaka 3 4 5 ũguo nĩkĩo andũ aingĩ marakonerwo hau andũ aingĩ rĩ nona mĩgũnda ĩrĩa ĩthiaga mũno nginya kwendia rĩ mĩgũnda yendagio gatagatĩ ka milioni 1 gũcoka na thĩ na nyũmba nĩ gatagatĩ ka milioni 5 nginya milioni 9 aya tũthiĩ page 18 icio nĩ cigũragwo mũno nĩ ũndũ wa mathaa ũrikane twĩna Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mũmbunge wa Laikipia East na mũtongoria wa TSP karatathi namba 18 Njoroge nĩ mwaiguire ũhoro wa mũirĩtu warutaga wĩra nduka ya M-Pesa kũrĩa Naikuru woragirwo na mwĩrĩ wake ũkĩoneka ũtetwo Shabereto Technology Farm kũrĩa Nakuru West Nakuru West nĩ mwena ũrĩkũ Nakuru West nĩ mwena wa East nĩ no ũkĩingĩra Naikuru town West nĩ ũkiuma Naikuru town na kũrĩa nginya Kyoto no na kũndũ gwĩtagwo Kyoto na kũu thĩinĩ mwĩrĩ ũcio wa Hana Waithera wonwo hau no wacokire ũgĩtwarwo kũrĩa Nakuru City Mortuary no rĩu mũthuriwe nĩ aranyitirwo mũthuri wa Waithera ũretwo Wanjohi Zakaria Wanjohi nĩ mũikia ngono ateithĩrĩrie na rĩrĩ na nĩwe wĩ haha mena mathainũ wake haha hĩndĩ ĩrĩa marathi ya borithi ira mathi borithi ira rĩ mũthuri arerwo ambe ũke we aingĩrana hau kũracoka kũratuĩka rĩu nginya karatathi gake nĩ kandĩkwo nĩ manda aya na kũratuĩka nĩ arateithĩrĩria borithi na ũthuthuria aya Waithera oragirwo nĩ gũthiathia nduka-inĩ kana kuma oimaga nduka-inĩ ya M-Pesa kũratuĩka atĩrĩrĩ arĩ na M-Pesa andĩkĩtwo wĩra M-Pesa-inĩ na agĩtuĩka nĩ aimire na mbia ho rĩu mũthuri arakĩrirwo atĩrĩrĩ maithori mau wĩna mo rĩ tondũ athiaga kũ deposit mbeca borithi iramũrorire irona maya maithori nĩ morabu ingĩrana haha nĩ ma kĩng'ang'i ingĩrana haha tũhe ũhoro ya tukinye hau nĩ thaĩmũ wa mathaa nĩ thaĩmũ na ndagĩka nĩ gũkinya rakinya saa moja kamili nĩ ngwenda gũkũhe time na nimwe na mũndũ wĩtwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ tondũ hena ciũria nyingĩ abatie kũrio tiguo mũno abatie gũtindĩkwo mũno na ciũria hena ciũria gũcokia na niĩ kĩũria gĩakwa kũrĩ no kĩmwe tu kĩa ngeithi icio ingĩ ciothe andũ mandũmĩre nĩguo tũma ciũria namba ita SMS 22488 Facebook page ya Inoro TV ũngĩthiĩ nginya YouTube page ya Inoro TV tuma swali kwa Mheshimiwa Mwangi Kĩũnjũrĩ mbunge wa na etagwo atĩa Laikipia East na ni mashariki kana ni magharibi mashariki irathĩro ni mashariki no ũtũmĩre ona Njoroge namba-inĩ yake namba yaku nĩ kĩ 07 karibia na bili Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover.
Nagia, ni gwite Fahari Homes mena mugoda mweru kuria Juja Farm. Haya, acha ndigwite. Iguo kuri. Acia ndoria nderite ni ngumaceria tukumatwara kou. Kwanja tanu na coco. Ona Brachire tutikumutiga niguo amenye thiri ya uigithia tene ni tene. One. Imagine kwi matatu cikwa kuma Nairobi guthie nginya Juja Farm direct. Kwajere meguka mbere. Ndigore meguthodekero bei. O broti 489. Taito nacio cierede kamwe. Warikia kuriha magakunengera yaku. Ni kuirige, mai mekuo. Thitima ithindu kiwi no kawaida. Hau ni hega buhi. Ona mundu ungi ungienda kugura ri. No kuhura thimu namba 0704 000 111. Kana cera wabici-inĩ ya Fahari Homes. Haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Elaga idaria kuria gwekenia litondo idaria orurioka retire mboko ya rodha kenagera vera wa moko maku riu no wigire rugambi rou thimu-ini yaku ukungira thimu-ini yo yaku uhihinye *811 *445# na njoke nguririkania atiriri Inoro nikuo mucii wa Ngai. Yes, andingi no marerorera na magatwira atiriri maundu macio mothe twaria na twagweta ri niguo kuri ati no akenya nimegukenda makiru no ndaririkanio ni Karanja wa Ndungu no menya Karanja wa Ndungu barithania arakuririkania mweri 8 kuria PCA Upendo Amani PCA mweri 8 ni Sunday no turorete niguo mena harambe ajira ngugeithia muno niguo Karanja wa Ndungu wa Knox Garden kirwarari ndingiriganirwo niwe ndingiakumunyitira ucio ene tengire gatheti-ini ya The Standard gatheti ya The Standard iratira uhoro wa kindu kiretwo state impunity state impunity ni kuga atiriri na kigo ukanora kigo impunity ukamenyaga atiriri nitakwira atiriri utadu ujui mimi ni nani yani bururi wina mwiyondo toro bururi ni urehura githuri na ndwenda kurumirira watho aya niki tweka njoroge tondu ni gwa bururi korati katiriri hamwe ritu uretwo Rose Jerry ni developer wa maundu megi horo ni muthondeki wa mitambo na no agithomithagia andu maundu megi horo wa githomo kigi horo wa mwathani rikio civic activist na araiga arahuthira hiuge wake guthomithia Kenya horo wa finance bill na kama heka nyaga kutuma emails kana marua ma internet kuri thirikari makuregana na uhoro ucio riu aranyitwo akinyitwo riu anyitirwo mawatho meri tondu makirire maraiga ati ni wakirimo maraiga uhoro wa impunity no aratukuratika atiriri kwina uhoro wa watho ugiritie tondu meka akenya nao maheo kanya kauri maratuma ma mail ni guka mail siringi handinya kiraini ya thirikari riu ikoneka tari hacking riu kuratuika thirikari irahuthira riri mawatho macio ma cyber ta matharaita magukiria andu aria mareka kindu kiretwo digital activism ni kuhuthira mitandao guthomithia andu uhoro wa mwathanire mwega na kumenya ihoto ciao Njoroge rugama karatathi namba 8 kwina haro nene muno kiama-ini kia UDA kiama kiria mwathurire muno kiama kiria kina atongoria aingi guku Gikuyu-ini ni kiama kia UDA chairman kana chairperson wa UDA tago Governor Cecily Mbarire wa Karinda kuria riu andu akuria mamwe andu aimbu mamwe wa Karinda Governor Timukenu Njoroge kwi muthenya wa Madaraka ri Governor Mbarire ni aririe na akiwa kwina andu mareka micemanio utuko kuria Embu na ndarerwo na micemanio ni ya ku undermine ni kuhuthia atongoria aria mathuritwo Governor ni araugire mutikamuone takau
ona no arute karinde kire mufuto haya niguo araigire na mutindekane nake tondu ni muthure ni andu a Embu andu marorura county ya Embu utuko kia Jokoma kugonge kugweta kuria we Embu nginya riri Kathangariri Kabote ni kwa Masenjeru nginya gwe kundu gitagwo Ngenge no na Ngenge na andu a Ngenge geithĩkai Embu kuratindwo micemanio utuko wa Gikiria Nyoni andu magibanga uria mekunyarira governor kwina andu nginya mekurita cia kago riu governor ti mundu mukenu Njoroge kanywa bora Embu kana Embu ni Embu kou kanywa bora riu governor ti mukenu on hanini na kuratuika atiriri tathoma paragraph ya keri party chairperson and National Executive Council member Cecily Mbarire no iritwa ririria nagana ria Sisiri ti Sisiri ni Sisiri Kariuki Cecily Mbarire governor wa Embu na no mwita says has taken her frustrations public, pointing an accusing finger at Deputy President Professor Kithure Kindiki, who also serves as the party's deputy leader. Tondu kuratuika atiriri wa Githĩnji Professor Kindiki etiwe deputy riu ni ara tindika governor muno tondu governor uyu ndareka maundu megutuma thirikari enyitwo mbaru na njira njega kuria Embu he maundu governor abati gukorwo agika nigetha thirikari ikorwo ikiendeka makiria kuria Embu na tondu governor ndareka maundu macio gugatuika ati tariu githi gutie githurano kiroka kuria Bere North ati governor nita aragonderera nita tari ndarekirira kio uhoro wigi ni kugonderera she has failed to boost the ruling party's popularity nona ngumo ya kiama kuria Embu ni thiete thi muno kia UDA ga tondu wa kugonderera kwa governor na gugagituika kiama kia UDA kihandu haceke muno no kihotwo kuria Bere North na taru hindi kindi kiarokite kumaita meri Embu ri governor ndokire micemanio yake na kuratuika gitumi kia governor kwaga guthie ni tondu hena ideological clash muonere wao wa maundu ni tofauti ndiratwarana na ni rika rimwe riri ya miaka emwe matiratwarana muonere barire na Kindiki na menya Kindiki ni wa Tharaka-Nithi na mundu gwitwo barire wa Embu no menya Kindiki ni deputy party leader wa UDA na ni deputy president wa bururi na kio ni chairperson wa kiama kia UDA umenya ni gukona chairperson na party leader no riu ni kurerwa atiriri ni harito muno kwendia kiama kia UDA kuria Embu because mundu reto Joyce Mureki uria ni coordinator wa kiama arauga our political marriage with the UDA is toxic wendo witu na kiama kia UDA tuikite wendo wa ihera ni mundu ratumire tuge toxic ni kuga atia ni wendo wa ihera ni Samido no ratumire tumenye toxic na gikuyu kiega ni kuga wendo wa ihera there are no children and the spouse has already married another wives ciana ni ciorire na andu aria mari kihiko-ini ni mahikirie atumia ange kana makihika the way we came is the way we go uria tukire no gutuguthie wabero menye kindikiri hede January kindikiri de Nyoro hana sifu nanyita na haracio ndwairwo wega riu ri ndenda tunyitithani ndeto icio na cie page 10 cia Rigathi wa Gachagua na handu ndona ira deputy president wa tene Rigathi Gachagua ri ni arari niguo ngiraruguragia kiama giake kia DCP kuria kiharo-ini gia Kasarani no neimirwo rutha rwa kiharo kiriku ni gwatikire kiharo gitingioneka he andu nguonete hariri president ata guthondeka kiama kingi haya ni ha guthomete ndeto icio kane nation hihi UDA ngire mari na guthondeka kiama kingi harikani ha guthomete kaundu kagwa ndona on dona page 8 second last paragraph political analysts see the ruling party's current turmoil as the last gasp of a fading vehicle
ati no ni ta ngari rathie ihwererekeire kiama kia UDA. They believe President Ruto may soon launch a new party to seek re-election. Ona hau ni ho gwethaga. Koguo analyst ni maraiga atiriri kiama kia UDA ni ta ngari rathie yagite miruke gathie no na ngari rie hwererekeire nginya kana mundu kwambata kalima. Rugamo hau ndukambe guthie hena kaundu kangirenda kuongerera tondu murutani uretwo Jude Makira wa kuria Embu arauga atiriri thome na githungu taurire maito. UDA was a special purpose vehicle and its work is done. Yari hewira yahetwo na ni yarutire. Na wira ucio ni rikitie. I don't expect the party to use the wheelbarrow symbol. Ndikahuthira ruri rwa wheelbarrow githurano giukite. The infighting shows leaders are already competing for positions in the new party on the way. Hef kiama kege giukite kiria President William Ruto akahuthira kurugama kurikia arikia one term agiciki another term atego kana kiama kege na ruri rutigakorwo wheelbarrow tondu wheelbarrow ri wheelbarrow ya wira wa ko riku wheelbarrow gutindikagwo mwako-ini riu no nyumba itinjake kuhakara ngini urabatara wheelbarrow aca gwikira ceiling nyumba ni urabatara wheelbarrow gwikira nyumba fittings ni urabatara wheelbarrow aca riu tondu nyumba ni njake ri wheelbarrow kando na furashi riu ni wa nyumba iko ayaringi riu ni nyumba iko finishing wheelbarrow yari ya gukua muthaga nyumba egia rangi niguo rikagia nyumba riu atagwo na furashi one bado tamacio na fundi wa gypsum kundu rabatara wheelbarrow riu nikuo kuratuika atiriri heke makirathundurwo kana kirathondekwo na nikirona haro ici no reke ngwire siasa ni twetwi siasa no tutioi na rira cokire kumenya kama gugathigithana guko arabu ndu ndironire tithi tuthuranaga ndikwira twiragwo thura iyu ona uri goka kana ni uri kugathurwo ri tinyu mugathurana ni mundu ukaga kamurehera mundu akamwira thura iyu no riu ri tondu guko gwitu ni kuroneka tago akorwo gwe na andu maria tukanire kuganitwo tukura ikaga no muno cia Mount Kenya ni tharo page 10 one riu to hacia ira niguo deputy president wa kerwa bururi Rigathi Gachagua ngirarugurithia kiama giake na kira marekire ri ndu tumatina hona kanya ga kuthira kiama kiria kiharo kiria kia gymnasium ya Kasarani ri maraina mucemanio witagwo National Executive Council meeting. Ite imagine wa githinji Rigathi wa Gachagua arihire milioni 3.7 kuria Kasarani nigetha ahuthire kiharo kiu kuruguria kioneki gia kiama murugamo wa kiama no tongoria wa kiama kia DCP. Arikia kuriha ri eterera hanini tu agithinji ri arikia kuriha 3.7 million ri arero ndungihuthira kiharo gia Kasarani tondu kwina mathako ni kiambukitwo ni undu wa andu a mathako maretwo CHAN agite kwirwo mbere yo niki atanariha riu nikio hena ciuria nyingi tondu kuracoka gatuika atiriri event ino yake rari ikorwo na andu 5,000 aria marari members no secretary wa kiama kiu deputy party leader Cleophas Marara arauga atiriri tugwetha hangi hagakua andu 40 nginya 50 handu andu 50 mangeikara na hena amenities ciothe hindi ya kuruguria gwa kiama kia DCP ndanyita ria rauga ko mara maimire marwa mako kana maragire marwa mako host ya dogri thano riu nigetha monanie uritu wao makahuthira handu he kukua andu 50 kuma 50 nginya 50 kuruguria kiama kiu haya kana hege kuongerera hau twageci cia Nancy ni twacigweta ni athiete rutha rwa tago terminal leave rutha ruria rukaga mbere ya utigite aritaite Nancy Macharia aruta mwega muno gwatie miaka 10 na ni njugwete ngumo yake ya uria ananyitirira andu muno kuma kuria county ya Murang'a Gugwathi ungano arathi na mbere na kuririkanwo page 16 na tuturero nginya horo wa mathiko kana kindu ta kiwi tuturero digwete ni ahurokire ari kuria bururi-ini wa America hoikaine muno na kwandika mabuku mana thomo ni andu ingi kuria thukuru leo page 16 no aracaka yo ungeiga gatika ngathitio no ne atiriri no twote gwikarania na nguo cia gwithondekera gukunda gukuria baba na gwikira mitumba aya yori ni andiko ngathiti-ini umuthi ati andu hagiritie riri tuhuthire mitumba tuhuthire nguo njeru twote gukuria baba itu no twote gwikira ciothe tondu maundu ma meri mitumba na nguo njeru ri they serve different demographics of the market
and closing one would resort to revenue loss for the government. Wahinga mitumba thirikari ete mbeca. Wahinga nguo njeru thirikari ete mbeca. Nguo ici ciekiragwo ni andu airuka ngurani. Ni koguo ti othe marenda nguo njeru. Yes. Bas. Na ti andu othe mathuire mutumba. Na ti andu othe mekiraga mutumba. Koguo ciothe cietekerio. Wa mutumba ekire mutumba na wa njeru ekire njeru. Yeah. Na ndukane na no muikaranie. He atiriri kai Bill Gates ya mutongu atia tondu ena 26 trillion page 5 Bill Gates to give most of his mituba ni no tonga wa Bill Gates araigire ndegukua na kindu ciothe ni eguciheana na ekuheana guku Africa atiriri mundu ya mbeca Bill Gates to give most of his 26 trillion shillings fortune to Africa. Araigire kwamba kugaira ciana ciake kanyamu kanini ici ciothe ni araria raizire utonga wa thino ni wa tuhu ekwe ciana ciake 1%. 1% ino no mbeca nyingi muno 99% ciguka Africa eguciheana atia gikua ri ndakenda kwirwo atia kwire mutongu ni andu ndakora kama udi ici tukoragwo tukia mass ici tuiyaga kana tugatunyana na ndigukiga ciake kuria toti kuria kirutite mundu mothe mundu ekaga ni coka karia raiza tirire mbeca ciothe ni tuhu mbeca ciake cionete na riri Njoroge ndukauga ati ndu kuria ciumite niwe mwambiriria wa Microsoft uyu ndangiriga ciake kuria ciumite na niwe mundu wa gatano uria mutongu muno mundu kiumbe thiini wa thi 5th richest person in the world. Araigire mbeca ciake ciothe ikaheanwo gwi charity tigo 1% agatigira ciana ciake na aroiga charity yo nyinge ni guku Africa na ni no ndimurie ma ugiuka Africa ukanjita no reke ngakorwo hau trilioni imwe tu rehe tutware Nyandarua na trilioni igiri tutware Kiambu tiguo akindona story ino wendo komionete Bill Gates trilioni igiri undwarire Kiambu na trilioni imwe tware Nyandarua mama ugiuka ndugoke Africa utatuhurire thimu Bill Gates tuinoro ruci reke tu tukugira tukuonia Africa tukuonie tuguku na tukuonie tucira twa Kenya ni Kenya tukoragwo na utonga wa 3 trillion tangira 26 trillion ni turihirwo mathire miaka ke no ire hethire witu wothe na tigwo na change no atuhe mbeca cia budget ya miaka tuthira miaka bilioni nya trilioni nya mwaka 4.2 koguo ni 26 ni miaka ena miaka makeria miaka 6 6 years no aturugamire 6 good years tamu ngima thirikari yo yagambia cia igoti ikigaga handu itekuhuthirwo na 10 ajiririe guthukuma na kambuni ya Microsoft 1975 niguo mambiririe kambuni na mundu retwa Paul Allen koguo ni twa gituma na kou America mwire Bill Gates akiheana uteithio uyu guku Africa akiririkane Kenya i hau na agiuka Kenya tugagitwo tukimutunga ngetha tumuonie tucira twa guku ndigwe tukamuonia kwanja kuria Nyandarua na Kiambu kuri kinuri tukamuonia tahare haito ne twari twagwakirwo airport ri no arauga muno ekurora riri muyohithanie no ndu uyu maundu ma AI na healthcare maundu make mbeca nyingi ciguthi AI no trilioni imwe no irihe bill ciothe cia thibitari Kenya na gutikana korwo mundu rariha bill thibitari trilioni imwe ni njiganu no ni arenda Rwanda muno enda Kenya Bill Gates uka Kenya tiga kwenderea Rwanda guo no kaiguo kire hindi gatikite ne uka Kenya andu makenjia kunegena ndiri kwira maundu make ndiri kwira maundu make matari mega ti maingi na maingi mamwe ti mega na mamwe ni mega ni ngorora maria mega ma mundu maria matari mega ri ndire na wira wamo ne tuthie page ya mwisho niho nguthie page ya mwisho ni horo wigie riri sports muthaki uyu araheagwo makiria ma ciringi milioni 200 o wiki ararega uyu etagwo Bruno Fernandes no Manchester United regire wikara Manchester milioni 200 gwa kiumia arauga ndego cienda ke mutongu atia aca araigire ni endete timu yake ya Manchester United niwe captain we aca tigukiga ni kumenya no wauga ni gukiga niguo ndio maraiga tondu ni ndigete handu gukiga haya riu na muthaki ngeretwo Florian Wirtz ono akuma Bayer Leverkusen ni athakira timu ironeka ikugura mena ngumo uyu Beumo wa Cameroon no wena kihara weje tole wejagwo ni aguka ahota guka Manchester United no deru na cio ciana cia Haruni Haruni arekerithie deru tutieregaine by the way na nijikarite muno giko na Haruni na deru Haruni uria wanyina na mutha digoko ni Haruni wa Maina Njoroge atiriri mundu urarigire milioni 200 ri aikaraga ku
aikaraga London no agindagicirwo kuria Lisbon kuria capital city yako ndugitagwo Portugal. Akai mubira uri hagwa beca nyingi atia. Billions. We are talking about billions. Billions. Na fiu Kenya ni kure motware mirwo gukakuria mubira na ithu na ari tuonaga kanyamu njoroge. Ni urakora. Milioni 200 ukiumia. Icio ingi nengerwo ona ni urakora. Ona dia cenjia igwito guothe na rurire mutingekana muno nge cenjia maundu manyu maingi muno. 200 million no gwiciana kukuria ruraya maica megoro muno maica megoro maica mari ogoro ta uri ngici no kora tax ni nuthu yacio no ricio ciake irari free tax tondu rathiaga Saudi Arabia aretagwo Saudi Arabia na kukurari hogoro ta kindu kingi 700,000 pounds a week duke multiply how 700,000 times 1 pound ni bea cigana na ke ndare ni ndironire uria machota twitaraga mabilioni 700,000 milioni nganga andu gino Japan 700,000 times 160 hone na cirebia ciake cia wiki imwe milioni gana ria 12 ona ticio hena ingi riu icio ni iria riu basic milioni gana na kiumia ndoke multiply by 4 wabe ona mweri ni ki mweri cio milioni 448 ndoke divide by 30 wone muthenya thoko make milioni 15 every day muthenya omwe agatoka ena itha muthenya wa mathaa maigana by 24 hours o itha thoko ma 600 ma 22 ketoka ena ndagika 60 o ndagika athoko maga 10,000 imwe arikia inona gwe rutwaletie haha ni muthukumu gakomi o ndagika 10 araregire keturikiria hau Kamau getha ngwehe kanya mwarie na mundu gwitwo mubunge wa Laikipia we East gwitwo Mwangi wa Kĩnjũrĩ ni ndari thutha ucio ri ni ngwe haria tukorana na mundu tagwo Dida Hussein Dida ri aibete kuria Subukia tuko tukeria maundu megie uhoro wa budget ni mutaramu wa kigina nego thank you muno Njoroge nimeshukuru sana Manikushi ndari na uru Professor Kifisho ndari na uru ona Dr. Kamau Aranet arajira gugeithia ondo mwana Mwangi wa Hirari othe ni makenio ni magatheti na Manikushi arajira rucio ni agathie Shamata mathiko ma ciana igire iria ciaguthirwo ni rori haria Kikuyu ni cia brother ya Mr. Dirago ithe wa muthuri wa my daughter na poleni sana no do horocio. Good morning.